Nindakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na ndakena muno ni tondu wa gucemania nawe muthenya wa umuthi na maritwa makwa njitagwo Bishop Pingure wa kanitha wa Hope of Life Family Church kuria Githurai Mono 45 kuni kuhunjagia na Jesu ni mwathani thini wa ngoro-ini yakwa. Ningwenda kwarania hamwe nawe kiugo kia Ngai na ndiramenya kiugo giki kina hinya wakio na nigikurathima muturire waku na nigigucenjia muturire waku tondu kiugo kia Ngai kihana otake ritwa ria Ngai rogocwo. Ningwenda guthoma thini buku ria Thama 15 kuma muhari wa 10 wa 22 na ngere guturathima. Bible rauga atiriri, nake Musa agitongoria andu a Israeli mathie na mbere makiuma hau iria-ini itune magikinya wero wa Shuri na magithie rugendo rwa mithenya 3 wero-ini makiagaga mai na makinya Mara makiremwo ni kunywa mai macio ma Mara ni undu mari maruru na giatumaga getwo Mara nikio giatumaga hetwo uguo Mara. Andu magitetia Musa makiuga atiri tugukinywa ki nake gikaira Jehova nake Jehova akimuonia muti akiwikia mai-ini mai macio makiagira. Ningi hau niho Jehova magereirie kirira kia watho wa kurumirirwo ona mitugo iria atuite na niho amagereirie mwathani arogocwo. Ningwenda yuge kiugo kia Ngai uria kirauga muthenya wa umuthi ndiramenya Ngai ni ekurathima muturire waku thiini wa turire Jesu Kristo. Bible rauga atiriri hindi no ciana cia Israeli ciene rugendo runene muno maumite Egypt makirora kuria Kanani uria Ngai amerite ni kwagire mathina maingi thiini wa njira-ini iyo ona ngoro ni merirwo kundu kwega kundu kwari guthaka muno ni kwagire mathina mari kuo kuria wero-ini na reke njugi atiriri muturire rimwe ni urituhaga mundu akarigwo ni atia angika no ni ngwenda gukwira mwiroreri muthenya wa umuthi ni wega kwaga kwirorera maundu maria urahitukira umuthi maitho maku macuthiririe kiria Ngai akoigeire o ta uria Paul ugaga akuga atiriri maundu mothe ni ndamatuire ta mahuti kana kindu gia guteo nigetha ndamburukie moko nyite kiria mwathani anjigeire tondu o mwe witu kwina kiria mwathani amuigeire either kana ni urahitukira ruo-ini either kana wi weru-ini wa mathina ta andu a Israeli tondu ni magirire mathina mari maingi muno hende manyotaga ringi makahuta rimwe makagia na mirimo yari miuru kuria wero-ini no ningukena ni mwathani ni tondu Bible yugaga atiriri ati maundu maria turahitukira matingiringithanio na kirathimo kiria Ngai atuigeire na maundu maria Ngai atwireire. Bible yugaga atiriri ati maundu matari monwo maundu matari mecirio nimo Ngai aigeire andu aria athingu. Kuguo ni wega kumenya kiugo giki ati ona ikono uragerera mathina-ini ta andu aya ri umenye maitho maku macuthiriria kuria Ngai aragutwara tondu no gukorwo kwina mathina maingi hagatagati-ini no kwina kundu kwega Ngai aragutwara kwina kirathimo giaku kwina maundu manene kwina kuhona gwaku kwina kirathimo. Na Bible ikauga atiriri andu aya Musa akimatongoria na Bible ikauga atiriri ati magikinya wero wa Shuri maumite iria-ini itune na mandiko mangi makauga atiriri ati magithie thiku 3 makiagaga mai. Andu aya makigia thina wari munene muno tondu weru-ini ucio wa Shuri gutiri kindu gikoragwo kuo gutiri ona mimera gutiri ona gathima mundu angiona no Bible irauga atiriri andu aya magithie thiku 3 makiagaga mai o makirireirie thiku 3 makiagaga mai kuone kuonania andu aya mari anyotu ciana ciao nyota tumia wa makanyota ona ningi ngombo ciao na indo iria ciothe makuite digiri ciao na ng'ombe ciao na mburi ciao ona cio ciari nyotu. Bible rauga magithiururuka mithenya 3 makiaga mai no ni gukena ni mwathani tondu muthenya wa 3 Ngai ni amaheire githima kia kunywa mai. Mwathani rogocwo tondu mundu no athinike muthenya wa mbere na muthenya wa kere no uthinike no muthenya wa 3 Ngai ndagwitikiria uthie ringi utari na mai. Mwathani rokumio tarora wone mahinda maria mothe akoretwo wina mathina wone no muthenya wa mbere na wa keri wone muthenya wa 3 kwina kiama gikuringika na Ngai ni guthondekera njira. Bible rauga atiriri muthenya wa 3 Ngai akimahe githima no riria mathire githima-ini kiria
mathi gucama maĩ marĩa marĩ marũrũ, na nĩkĩo gĩatũmaga hetwo Mara, nĩ tondũ maĩ marĩa marĩ marũrũ mũno matiahotire kũnyua maĩ. Atumia ao matiahotire kũnyua maĩ, na indo ciao itiahotire kũnyua maĩ, onao ene matingĩhotire kũnyua maĩ marĩa tondũ marĩ marũrũ. Nĩngwenda gũkwĩra mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo kwĩna kĩama ũrona nĩ kĩringĩku-ĩ, no kĩama kĩrĩa ndĩrona wega maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wega, nĩũrona ta kwĩna mathĩna mangĩ meongerera igũrũ rĩa mathĩna marĩa mangĩ. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũthingu, ndangĩka ũndũ orona ũmwe ũngĩtũma wone thĩna. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, nĩ egũkũringĩra kĩama kĩrĩa gĩaku gĩgũtũma ũtherere mũtũrĩre-inĩ in the name of Jesus. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo-rĩ makinya hau Mara-rĩ, Bible ĩrauga makĩnegenera Musa, makĩmũnegenera mũno inegene inene mũno, na makĩmũrehera bunjo. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Musa rĩrĩa onire bunjo ĩrĩa andũ aya marehe, agĩkaĩra Ngai. Mwathani rogocwo mũno. Hihi nĩ maita maigana wanakorwo wĩna mathĩna maingĩ, wanakorwo na mbara nyingĩ, ũkambĩrĩria gũkaĩra andũ, ũkambĩrĩria gũkaĩra andũ anyu, ũkambĩrĩria gũkaĩra mũtumia, ũkambĩrĩria gũkaĩra ciana, no rĩrĩ ciana ciaku-rĩ itingĩhota gwĩka ũrĩa Ngai angĩhota gũgwĩkĩra. Mũtumia waku ndangĩhota gwĩka ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Ndungata ya Ngai Musa akĩrũgama agĩkaĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri, atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega, rĩrĩa mathĩna maneneha, rĩrĩa mbara yakorwo ĩ nditũ, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova. Arĩa makayagĩra Ngai nĩ amahonokagia. Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jesu ũcio nĩ akahonoka. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũhota gũkaĩra Jehova, angĩkorwo nĩ ũkũhota gũkaĩra rĩtwa rĩa Jesu, no hote gũkũhonokia mathĩna marĩa mothe ũragerera. Bible ĩrauga rĩrĩa Musa akaire Ngai, nĩ ngũgoca Ngai, nake Ngai akĩmuonia kamũtĩ ga gũikia maĩ-inĩ nĩgetha maĩ marĩa magĩre. Koguo Ngai nĩ Ngai wĩiguaga, na Ngai nĩ Ngai wĩtĩkaga andũ arĩa mamũkaĩra. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩkaĩra Ngai no nginya agũcokerie. Ngai ndakiraga rĩrĩa wamwĩta, Ngai ndegũgũkirĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgĩthiĩ kũhoya, nĩ ngwenda wĩtĩkie ũndũ ũmwe, atĩ wona wakaĩra rĩtwa rĩa Jehova, Ngai nĩ egũgũcokeria ihoya rĩaku. Angĩkorwo wĩ thibitarĩ, Ngai nĩ egũgũcokeria ihoya rĩaku. Angĩkorwo wĩ mũciĩ ũtindĩkĩtwo nĩ ruo, Ngai nĩ egũgũcokeria ihoya rĩaku. Nĩguo ndakwarĩria na ndarĩria mũtũrĩre waku, o ta ũrĩa Musa akaĩire Ngai, Ngai akĩmuonia kamũtĩ karĩa gũikia maĩ-inĩ nĩgetha maĩ marĩa magĩre. Oguo noguo Ngai egũgũcokeria ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ in the name of Jesus. Bible ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nake Musa agĩthiĩ gĩkĩra kamũtĩ karĩa maĩ-inĩ, maĩ marĩa makĩagĩra, andũ makĩambĩrĩria kũmanyua, andũ makĩcokererwo nĩ gĩkeno kĩao tondũ maĩ nĩ magĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kwĩna ũndũ Ngai egwĩka na nĩ egũkuonia ũrĩa ũgwĩka nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩrĩre. Hihi mũtũrĩre waku ũkoretwo hana Mara, ũkoretwo hana gĩthima gĩkĩ kĩretwo Mara, handũ harũrũ, na mũtũrĩre waku ũkarũra. No ngwenda gũkwĩra ũũ, atĩ Ngai nĩ egũkuonia ũrĩa ũgwĩka, mũtũrĩre waku wambie kũgĩa cama ta maĩ maya ũrĩa magĩire cama. Mwĩroreri, nĩ ndĩretĩkia mũtũrĩre waku nĩ kũgĩa cama, ona wĩra waku nĩ kũgĩa cama, ona kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũgĩa cama, ona wĩra ũrĩa ũrutaga ũgĩe cama in the name of Jesus. Reke tũhoe na Ngai nĩegũkũrathima. Mwathani nĩ wega, nĩ tondũ wa mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya mũtũrĩre wake ũthondeke ũgĩe cama, andũ mawĩigua magakena, andũ maigua ciugo ciake magakena, andũ mathiĩ wĩra-inĩ kwake makagĩa na gĩkeno in the name of Jesus. Nĩ ndahoya nĩ tondũ wa rĩarĩ waru Mwathani mathondekere mĩtũrĩre yao in Jesus name, amen and amen. Mwĩroreri, Ngai akũrathime. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai mũno 45. Ngai akũrathime na athondeke mũtũrĩre waku ũgĩe na cama in Jesus name, amen.